Nĩndacokia ngatho mũno Pacific Waves nĩ kũhingũrĩra mũrango ona kũnjĩtĩkĩria njikarĩre gaturwa ka ceceni yanyu, ceceni ĩhotanĩire biũ nĩ tondũ nĩma ĩthiaga o ta makũmbĩ ma iria-inĩ ũngĩrora ndũngĩhota kuona mũico, wonaga o kinya kũrĩa mũkoiga ũkona maitho nĩ mairĩria. Nĩma noguo ona ceceni ĩno ĩthiĩte ĩtambũrĩkanĩte kũndũ guothe thĩ yarũma. Rĩu nĩ ndĩraigua nyihĩte mũno ona gũkorwo ndĩna chance ya gũikarĩra ceceni-inĩ ĩno na kũheana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Tũtirĩ haha na agenda ĩngĩ, agenda ĩrĩa twĩnayo no ya kuga atĩ Jesũ witũ nĩwe ũhotanĩte, no ya kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatara ta kwenjera kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũikarie tũrĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ itũ, ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Niĩ ndĩragũtabarĩria ndeto ĩno njĩtagwo Pastor Florence Muthoni wa Maina kuma mũciĩ wa Minnesota, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na rĩu nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũcoke tũgayane kĩrĩa Mwathani anengerete. Rekei tũhoe. Mũigua tha na mũtũra muoyo, nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũrĩa we ũtwendete na wendo wa magegania, ũrĩa watũmire ũtũme mũrũguo Jesũ Kristo, ũrĩa wendete mũno nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ ndĩraigua kũnyiha mũno makĩria mbere yaku kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa kũndua ũmwe wa kũgayana kiugo na andũ aku Mwathani, arĩa mangĩkorwo mahotete kĩroho na marĩtwo nĩ hinya Baba nĩ maũndũ maiguĩte kana makĩonera Mwathani, makarigwo nĩ mbere kana nĩ thutha Ngai, no tondũ kiugo gĩaku nĩ tawa Ngai. Nĩ ndĩrahoya gĩtuĩke gĩa kwarĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ĩno Mwathani, nĩgetha ũrona tarĩ rũthingo araringa Baba matu nĩ ũndũ wa mũciĩ wake, nĩ ũndũ wa ciana ciake, nĩ ũndũ wa wĩra wake kana ngoro yake Mwathani, ũrotuĩka wa kũmwĩkĩra hinya Baba. Tũkĩenjera kiugo Mwathani, ũrĩa ngwacĩ ciĩkagĩra andũ hinya Baba na irio cia mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ndĩrahoya kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gwĩkĩra andũ aku hinya Mwathani, ona niĩ ngĩkĩheana nĩ ndĩrahoya kũrathimwo nĩwe Jehova na kũnyiha mũno makĩria. Roho wa Ngai nĩ ndakwarika nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ ndagithia hinya maroho mothe marĩa moru mokaga kũhĩngĩcania rĩrĩa mũndũ arario na kinya mĩtambo. Nĩ twerinde thakame-inĩ ya gatũrũme gaku Jesũ, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega, ũrokumia na ũrotũgĩra na thutha wa maũndũ mothe Ngai, we nowe ũgũtũgĩra nĩ tondũ nĩ ugĩte wona wambarario nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno makũmenye, tondũ tũhauga thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani na mwonokia wa ngoro citũ. Amen and amen. Wow. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, especially mũthenya ta wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa andũ aingĩ kũrĩa twakiumĩra mawĩtaga Members Day. Members Day andũ megangaraga, mũndũ akamenya rĩu nĩ hĩndĩ ngũthiĩ out, ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ngũrĩa tũgũciĩta meat pie mũciĩ, ũrĩa mendete gũkorwo andũ mendete hamburger mũciĩ nĩ meat pie twakenagĩrĩra mũno. Na rĩu ihinda rĩrĩ narĩo ngũrĩta rĩa Members Day, rĩrĩa tũgũka nĩgetha ngoro citũ cituĩke cia gwĩkĩrwo hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo makũhinyĩrĩirie wiki ĩno, atĩ ũrathiaga wĩra ũkarigwo hihi nĩ ngũroka kuo rĩngĩ, tondũ thikũ ici ona wagĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ maita maingĩ andũ maroyo temperature, rĩu ũgaikara rĩngĩ ũnyitĩrĩire mana na ngundi, hihi rĩu temperature yakwa rĩ nĩ gũthiĩ igũrũ rĩngĩ njĩrwo njoke, na ndĩrĩ na mawĩra merĩ, wĩra ũmwe nĩ ũrathire nĩ ũndũ wa COVID. No igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, wona twenjera kiugo kĩa Ngai, kiugo gĩkĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, Mwathani nowe gũtũhotanĩra. Na rĩu nĩ ngeneire Ngai, ha mwĩrĩ ndĩ mũtumia mũhiku, ikĩtio nĩ mũthuri ũmwe, na nĩ tũrathimĩtwo na ciana 3 na tũcũcũ 4, na ũcio nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ndutaga wĩra, na ndutaga wĩra o ndĩ ndungata ya Ngai, I'm an ordained pastor. Na nĩ nyandĩkaga mabuku, nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo Fear Not, kana ndũgetigĩre nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrathana. Ibuku rĩrĩ no ũrĩone Amazon, eBay kana Google Books. Thogora nĩ $13.95 na no ũrĩone na ebook, tondũ andũ magĩtuĩkire very busy no kinya tũgagĩthiĩ ũrĩa thĩ ĩragĩthiĩ. Hamwe noguo nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nyinĩte nyĩmbo 39 iria recorded. Yes, wona wamenyana na Jesũ nĩ ũkũiga kĩeha kando, angĩkorwo wanarĩra maithori, ona angĩkorwo maiyũrĩte nduramu, wona Jesũ Kristo wamenyana nake na wamũnengera ngoro, maũndũ mothe nĩ macenjagia.
na riu tabarire show ria ngoragwo nayo itagwo celebrate your moment with joy kana gucanjamukira ndagika o yothe iria uri muoyo na gikeno uguo ni kuga ati maundu matirathie uria we utangienda aca uguo ni kuga atiriri ona maundu mangikara uria maraikara ona kungigia na makumbi ona kungigia na sino taru kwina ukuria njikaraga woi mwathani ukaga gacenjia maundu mothe wona wamenya Jesu wamumenya we ukagia na thayu ona gatagati-ini ka makumbi dio coincidence iyo iria yahanire ati Ngai no horo wa makumbi na Ngai no horo wa gucanjamuka tugacoka twaigua Pacific waves kana makumbi ma Pacific ona ngoro makumbi ma Pacific magukiire kana ma Indian Ocean kana Atlantic Ocean muturire-ini waku ugacanjamuka tu ni tondu Jesu niwe urathana wereka Jesu athane gutiri undu ungi no gukenera mwathani topic ira ngukenda twaranirie nawe ni atiriri niona hihi tothiite torahiriirie Ngai muno kana umite wega-ini wa Ngai kinya ugeciria ati gutiri na mwihoko kana na kimoni moni ni kuga atiriri gone too far from God till you think there is no hope kana na githwari hata kama mimi sio Mswahili sanifu pengine unaona umetoka katika uwepo wa Bwana mpaka unaona ni kama hakuna tumaini wacha nikwambie kuko na tumaini ni kuri na kirigiro mundu na mwaru wa ithe wito na ngwenda twicirie mundu umwe wa Ngai na niguthie ngihutagia njoke ngwire atiriri ni wega hindi ciothe riria turaraniria nawe tondu ni kwenjera turenjera kiugo no ukore murio wina ngwaci nyingi no mwatuko uria wakwa ni ati hau ena ngwaci ti kuga ati hau noho ngwaci iyo ugukimikorera kuri na ngwaci ingi tondu yuko iciarite mahatha akorwo ni nduma ona angikorwo mahuti ma nduma maroneka mari maceke mahuti macio ma nduma maceke no makona nduma nene muno koguo muno moro wa ithe witu ni ngwenda utuike mundu wa kwiriragiria kwenjera kiugo na wenjera kiugo noguo kugia na mututu mwega wa kiroho ti maundu moka mainainite haigwa mundu okakuria atiriri uma kona wathie ku ni ure mwiraga atiriri I am from seeking the face of the Lord nie nyumite kumatha uthio wa Jehova na njerekeire gwika wendo wa Ngai I have been from seeking the face of God and I'm heading to where God is guiding me to go thini wa ritwa ria mwathani ni wega ona gwitukanagia ithungu ici tondu ni twagicithomire na ni wega kwaga gutiga ruga ya mama ni tondu niyo twagiciarirwo nayo ona ruga ya taifa ciothe no wega nigetha tugatukanagia thini wa ritwa ria Jesu koguo ni ngwenda we karamu na karatathi wandike Psalms 139 in verse 23 no ndikwenda ndimithome line by line ndienda utuike murutwo mwega muthomi mugi aikagia maitho kabere na turi oro hau njoke ngwire ni ndiracokia ngatho muno ni tondu wa kuoya mahinda maku nigetha uthikiririe nigetha wirorere kiugo kia Ngai tukirianira nawe kiugo kia Ngai ni mugate uturagia mundu moyo mugate ukirite iria tungiriona ya ngando icoke thire kana iria ringi onekaga ringi tene o hindi ya thiguku njoke njuge ni ndirona haha hena mundu retwo Reverend Joge ni atujoinite mwathani akurathime muno na no ngene muno korwo mundu na waige ura watch kumaku ni tondu riri Jesu erire arutwo ake atiriri riria mukaiyurwo ni roho mutheru ri ni mugatuika ira kuma Jerusalemu Judea na Samaria na thi yothe agicoka akinengera arutwo ake the great commission thiei thi yothe mukahunjia injiri thiko icio tokinya ati uhaice ndege na taru kwina restriction ndu wa pandemic no tware injiri ino thi yothe na undu wa kunyita gadget yaku tu ya thimu na kuhutia kiugo gitagwo share koguo ihinda riri ni ngwenda we ushare na arata aria uwi umashire ino ni Pacific waves umere kuri na makumbi maratuikurukiria kiugo kia Ngai kuri na makumbi maraturehera utheri ona kuri na pandemic tuhota gusimaira ni tondu pandemic ino irenda tutura na depression no ithue ni twarega ni tondu ni toi kihumo gia gikeno gitu gitiumaga maundu-ini maria tuonaga indi kiumaga thiini wa Jesu Kristo uria wanirira mutharabaini thakame giitike tari na waganu akihurwo metunda that nine tondu waku nawe ni murwa na mwarwa wa ithe witu koguo please akorwo ni uramenya ati uguo ni mwathani ni agwitete na gakonokia na ni uigua ati Jesu ni wa mucamina ukigua ni mwega gicie na ndugetigire na nijue ni tukurathimo. Naomi Maina is watching all the way from Kenya. Mwathani arokurathimo muno na arogwika wega mwari na muru na mwarwa ithe witu na Reverend Joga dinamenya kuri aratujoinira kuma na no wega na riu hamwe noguo ni tondu nie ndi mutumia atumia ni tuwe kumuno ku multitask guhunjia
ngakwira andu aria maratwirorera na tucoke tuthome kiugo kia Ngai na tuigue nyimbo na tutheke tondu kwa Yesu si ati ni kwa kuboeka tene ni andu maturaga mahe tondu tutiethomeire kiugo riria misheni yatureheire kiugo kia Ngai Biblia yakoragwo mwe kanitha ngima koguo andu matiamenyaga uria maandiko maroiga ni kwirwo meragwo ona yathomerwo haria mbere na nie ndathomaga Biblia ya Gikuyu na reke gathoma ithomo ria mbere kana ria keri na riu koguo andu kanitha irigirigi matiakoragwo na Bible ene koguo mathikagiriria marerwo haria mbere no riu we mwene no withomere kiugo no tuike wa kurathimwo no menye ucio arathoma handu hariku na riu tuike wa kurathimwo na wiko wega koguo ihinda riri ushare nigetha tuthie hamwe nawe thi ngima nie ndiraku guide you are better off tondu nie ndirakunengera point iria ukuthie ukuga na mwathani aguturathima na gwike wega koguo ihinda riri tugithie na mbere ni ngwenda nguririkanie Pacific Wave ni kurehagira information cia bata muno Pacific Waves ni kurehagira educative information Pacific Waves ni tumaga umenye uria kurathie na mbere mabururi-ini ona kwa ni bururi wa Kenya ni utumaga umenye statistics uria kurathie na COVID riu namba cihaicite kwa isande moragia muri orokuo reke ngwire ithu tuhuthite mathagu-ini moria mwene hinya twihithite thaburi-ini 91 thiini wa ritwa ria Jesu you do what you can do what you cannot do you leave it to God no kinya tutuike andu akurugamirira na gwathika riria uturaigwa ati kwina restriction ni wega ukakiraga mask ndiendaga kuhunjia na ndiraonania na ngerekano no kinya ukoragwo na sanitizer jetikiria tu ni gukuonia sanitizer gitumi ni kiki my brother my sister we cannot be ignorant tutikwenda gutura o uguo taramenya turathi no ni jo ni mukujitikia ati sanitizer dina within reach hamwe no guo to keep social distance na tuhuruke wega na tucoke turie wega ne nguga ringi tugakiruge mianga ucoke uruge ngima uria ni na gitoro kia mianga aca oi ruga bosho utharukie bosho uruge hamwe na ngima ni kugia na carbohydrates na ugie na proteins na fiber okuo na nyeni cia mawaru ugithio tue na kumugunda icio ni protein na icio ni vitamins na riu ihinda riri tukireke tondu ndoiga ni gu snapshot kana gu summarize thaburi 139 ri we mwene wandike na no nyende thutha ucio ugicokanie unyandikire ka message unjire nie he fasi ndathomera nie mwene na ndaigua andeithio tondu kiugo kia Ngai ni gikoragwo na revelation mithemba mingi muno Ngai ni ukunengera revelation different kumere ukuigua koguo kugia na uginiku double yoria nie ndirahunjia ikanjirira ati tondu andu angi utangithoma tingitikia ni kiugo guthomaga ale mahanaga ta Toma egatiriri Psalms 139 kethome tu na githungu na ni gutaura subheading iraiga God's perfect knowledge of man thona twarikia ndarikia guthoma tane thina mbere ni tukuigua rwimbo rwa mwaru wa ithe witu ainite horo wa maru-ini ni tondu gone too far from God till you think there is no hope redemption eguka kana gucokerera mwathani guguka ni tondu wa guturiria Ngai maru no muhere tondu ya tungera mehia maitu ni mwagiriru mwihokeku rwimbo ruinitwo ni ndungata ya Ngai Evangelist Helen Mwaura maru-ini na maandiko makoiga atiriri Oh Lord, you have searched me and known me. You know my sitting down and my rising up. You understand my thought afar off. You comprehend my path and my lying down, and are acquainted with all my ways. For there is not a word on my tongue, but behold, O Lord, you know it altogether. You have helped me behind and before, and laid your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I make my bed in hell, behold, you are there. If I take the wings of the morning, and dwell in the uttermost parts of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. If I say, surely the darkness shall fall on me, even the night shall be right about me. Indeed, the darkness shall not hide from you, but the night shines as the day. The darkness
and the right are both alike in your alike to you. Kwa bago kinyia hau datho makinya kamuharia 12 kuma Seattle, Washington, kinya Birmingham, Alabama, Arizona, kinya Jordan, Saudi Arabia, kinya Massachusetts, Kimede, kinya Hadege Gatodo, Nairobi, kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Naithwi #1. Yes. Wambere nyabel juge. Modo ne modo na tore limited. Machine se na si control ragarege. No rere. Maudu mothe mekikaga kwa wega kuri aria medete mwathani. Ni tondu rubaro ruoka arume etikai. Nero ero soke mukaro. Agwe ni kuonania atiri. Gone too far, men. From God till you think there is no hope. Nyo muthiete muno arume. Inywe athamaki. Murado mutuo ta athamaki. Na inyo muikara ta athamaki. Mundu gwetwo Daudi. Ni aretie maundu maingi muno. Ni akoretwo aimete wega-ini wa Ngai. No ni amenyire atiriri. Ngai ndahana mundu. Muini wa rwimbo ni mani atutara. Ni atutaririkania. Athuri atene oria mokiraga tene. Mokiraga na matiathiaga malaika. Ni tondu njira ya mundu mwe ithiagirwo gutuka. Na muri wiki akuaga ario wiki. Mokiraga tene. Magathie kumatha Ngai wa Kirinyaga. Makaruta magongona muti-ini rungu rwa muti wa mugumo. Muru na mwana wa ithe witu. No kinya tugie na kigongona miturire-ini itu. Athuri no kinya matutongorie. Arume mukire. Na noguo muini wa rwimbo igire na kio kirai. Thongori ni huhe. Ni manduga cirie ati ni uthiete too far. Ndukoige ati ukite system ino ekeragirwo ikirire o atumia. Hapana, hiyo ni injili ambayo imetoka haijatoka kwa Mungu. Tondu maandiko ma Ngai matiugite system kuria tugathie. Maandiko ma Ngai moigite muthuri we mutongoria wa mucii. Moigite muthuri ni wakuaga mbegu. Na ithuĩ turi atumia na ithuĩ tukoragwo turi mugunda ungiaga mbegu. No tuhugutire undu ona mongiyumiria. Koguo we wi hau wi muthuri, wi hau wi mwanake, we wi hau wi meofiga. Umenye ati ona angikonyora na tuatha ithuĩ uthiete too far. Ati kinya kona gutire na mwihoko. He atimia ukuri ni makimenyire rugama we. Rugamia muthegi waku. Ni tondu we niwe kihumo kia mucii. We ndio kuhani. We niwe muthinjiri Ngai wa nyumba yaku. Na riu maandiko ma Ngai ni matutaraga wega. Makaiga atiriri. Muthuri reke athanage gwake na atuike no muthinjiri Ngai. Wona ndathoma kirikaniro giki kia Ngai. Kuma hindi wa ithe witu Ibrahimu. Ibrahimu no wariirio ni Ngai, Sara ndariirio. No korwo ni agire kuigua Ngai ndakiagaga mundu egukioya Ngai ndaheragio. Mwaru na mwaru wa ithe witu. Rwimbo ru ruoka niki. Ona korwo rungi ruguka no rwa maruna no tuguthigiriria. Ngai ni akoragwo na sequence ya maundu. Ni ndi Pastor Florence ngubangite atiriri. Rwimbo ru rwa Evangelist Helen Mwaura rutwambirire. No ndi Ngai ni ekwendaga tumenye atiriri. Gone too far, men, our men, and you think that there is no hope ati gutina kirigiriro. Ngai ni Ngai wa ihinda ringi. Muru wa ithe witu riu ndari ho ni arahurukire wetagwo Jacob Ezekiel. Ni aratutigire rwimbo ruthinganite na message ino ndirahunjia ati Ngai witu ni Ngai wa ihinda ria keri. Ririkana riria Saulu atuire anyariraga akristiano. Ona kuite marua maguthie guthie haki kana kunyararithia akristiano on the way to Damascus. Ngai agitungana nake. Na riria tunganire nake nima athiururukirie toria kwiragwo ati ngoma ciaka. Nuona kiruhuo kiria gioka gacerere koguo tambira. Afererekirie uguo magitungumana athi agituika bride. Reke tutigatungumanio turi athuri turi anyitiriri a mecii ta ngoma ciaka ati kinya riria turi korwo turi atumumu. Asa woi rwimbo ruri ni ndio ni ati muini wa rwimbo agire na revelation ati weri umenyagirire ciana ciaku ucirutage mataro ndukanage mugukui githanduku ndukanage mugukui wi ithanduku. Ni tondu riri Ngai ni arenda tuthie na maandiko make uria maroiga. Ngai mbere agicoka akiumba mundu na muhano wake. Na niko tuhaga ihoera mothe tukoiga ithe witu uri iguru. We wi baba wa mundu, we wi mwanake, we wi meofiga, we wi Moses. Ni gwakitwo gakabu. Mamu wanyu ni agwakiire gakabu riria kuongithirie wega na gutaukira marigo ma mutahato na giko mahinda maya turi andu ni meiguaga muno monaga no magwatio germs. Reke itu
reke itu face reality na nyiri tano burugirwa reality ya muturire ndugi mekana koguo ri ni ona tothiete makiria muno ni ona to umite wega-ini wa Ngai muno ati tungihota gucoka ati gutiri na mwihoko ni kuri na mwihoko reke ngwire ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo Ngai ya hinya githuki no githu ni githunduku nginya ngoma conorithio ui reke ngwire wona wanyita pati yaku wona wanyita pati yaku ningenaga muno ndoka ta JJ ni mane tondu ni ataraga andu ningenaga muno ni tondu atarani mekuo aingi muno mandiko ni maronekana kana mahinda maria matukinyite wona macuthiririo guo ni ona ni kuraga mentors Ngai arotuteithia kumenya uria mandiko matwira ona ngithie kundu kuri na nduma ona ngithie wehingia nguru-Ngai-ini Ngai no arakuona hata ukienda wapi Ngai no arakuona ona ngiuga ni guthukuma urathukuma ati ugathukumira ciana ciaku kaba ciana ciaku wa gucithukumira no cinengere mataro igai riria matakaima matari nario guku thi nigetha tutuike kuiguaga mataro tukaiguaga mataro ya Ngai ithe witu ari iguru na maithe maitu maria mari guku thi thiini wa ritwa ria Jesu nake wona kuhani wa nyumba atongoria ayo ciana itiri na choice community ndiri na choice no gutuika successful thiini wa ritwa ria Jesu mwandiki wa thaburi ino akoiga atiriri ati buhari wa kana akoiga atiriri ati gutire kiugo ona kiria girurimeire rwakwa Ngai we utacioi ciothe ate you have hedged me behind and before ate Ngai niwe uguthondekanitie mbere na thutha iguru na thiini ona mikiha yaku iria tutangiona Ngai niwe umithondekanitie yothe na riu mahinda maya tungika atia nigetha tumenye atiriri ona korwo ni uthiete muno no kaimira Ngai-ini wa Ngai muno ri ni ati ungika nituthie maru-ini wona twathie maru-ini ri Ngai ni egutuiguira tha na niho akinyire handu uria akiuga atiriri Daudi muhari wa mbere akiuga oh Lord you have searched me oh Jehovah ni guthuthuria uthuthuritie ngoro yakwa ugakimenya ona guikara thi gwakwa ona riria nguikara ona riria ngukoma ni ukoragwo ukimenya njira ciakwa umenye Ngai ni oe njira ciaku muru na muru wa ithe witu umenye Ngai ni oe njira ciaku ona we muthamaki umenye Ngai ni oe njira ciaku ona we mwi muiritu munini umenye Ngai ni oe njira ciaku ona we immigrant umenye Ngai ni oe njira ciaku ona we mutumia wa kamba uthukitie micii mingi umenye Ngai ni oe njira ciaku we wiciragia ati kuri urathiika ndungimenya Ngai ni amenyaga njira ciaku ithuĩ no twage kumenya andu a Ngai no mage kumenya ona we muhunjia Ngai ni oe njira ciaku ni amenyaga kana uroraga andu aria makurehagira indo iria mburi iria noru aria maheaga gicunjĩ gia 10 kinoru no menye atiriri Jesu akira Petro akorwo ni unyendete nama reithagia tugondu twakwa akorwo ni unyendete nama reithagia tugondu twakwa no kinya tucokie rũĩ mũkaro nigetha tuthie ũrĩa mandĩko ma Ngai maroiga ni tondu agwĩtire we na wĩtwa magegania anjĩtĩte na wĩtwa wa magegania kũngĩroaga gũtuĩka atĩ niĩ no heane kiugo kũringana na ũrĩa ndĩrona inapendeza my viewers and my congregation ni tondu rĩrĩ manokinya itukuraga ukombo-ini ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 8 muhari wa 32 na rĩu rĩ tũngĩgĩka atĩa Daudi akiuga atĩrĩrĩ ngoro gathie verse 23 nayo yahanana na verse 1 akiuga atiriri search me O God thuthuria Ngai na umenye ngoro yakwa geria mwathani no menye no my anxiety na onekana kuri kindu kiuru thiini wakwa kuri kindu kina ungumania thiini wakwa na undongoria njira-ini ciaku cia tene na tene undongoria njira-ini ciaku cia uthingu nikio ihinda riri nitugucoka tuigue rwimbo tukuigua rwimbo ruria ruinitwo ni mwaru wa ithe witu ruru rwa maru ndikwenda mwathani akenda rungi ruhurwo no sawa no riri umenye atiriri muna mwaru wa ithe witu Daudi akiuga atiriri thuthuria ngoro yakwa ona wewe hau no uge we mutumia thuthuria ngoro yakwa ni tondu ungikiona kuhani ndakirwo gugika atia wetirwo we mutaithia nawe akorwo we mwana wa muci ucio na ni ona mamu wanyu ndarathi na njira iria ciagirire baba wanyu ndarathi na njira iria ciagirire Ngai tiagira andu mauthi nikiathurire kana kahi ka ruru Daudi agituika kuhura na Goliathu nikiathurire mundu Jusufu agithie kumuhaririria ona koni agirire maundu-ini maritu agituika kurehe solution thiini wa mucii wao koguo we na muru na mwaru wa ithe witu
nduri na gitumi ona kimwe ungiheana nduri na kiremithia ona kimwe ungiheana gia kwaga gutungatira Ngai gia kwaga kwaria ma iria itukuraga ukombo-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tutana igwe rwimbo ruu ni ngwenda kumutambura inyuĩ muri mitambo-ini mugithikirie tabarĩra na yakwenjera kiugo na gatura karia nyitiriire ni ka Pacific Wave ni ndĩrona kaira gĩthiĩ nako ni ndĩrona Monica Jerry Wanjiko tuned in from Saudi. Oh, God bless you. Amen. Oh my God, tũrĩithio. Okay. Ni ndĩrona nĩ ngũmwenda kũmũririkania rĩngĩ mũcĩe na nĩ njugaga maingĩ ciara ici nacio ciakwa nĩ tondũ ciĩ ndungu mũno rĩngĩ nĩ ithiaga kũhutia ĩgathio rĩmwe. Faith Wahari nĩ ndĩramwona all the way kuma Missouri, St. Louis. Ngai arokũrathima nĩ ũroiga amen. Tũgondi tũrĩithio biũ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra thank you. Oh, looking good, man of God. Ni wega ona kuheaga mundu compliment. Nengera ihua riria ndiri moyo. Ucio ni amenya ati I'm looking good. I give glory all to God. No kinya tugeme mwiri na tugeme ngoro na tugeme ona meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth. Thank you sana, my sister. Naomi Maina ndo na still watching. Very true. Monica Wajiro from Saudi. Reverend Junge true. Naomi Maina, Faith Wahari. Twende mucie muracea niki muracea nigetha riri tutuike akurathimwo nigetha ringi no kohe muthuri hau riu ni ana rikorwo akweha eigwire kiugo giki nducie nacoke murie ni unyitire message thima yaku ni ukuhinguriire wona kawaini murie kana ni ukuhinguriire na Ngai ni eguthuthie na mbere agituteithagia gutire ngware itari mutegi ni gude igwa asoso akiuga koguo ri naguo ri gucoka rwi mukaro ni tuthie na tuthie oro haria maru-ini tuge atiriri muti-ini ndure ngocaga Ngai twaturia maru no kinya uhotani woneke wari na aria ithe witu gutire hindi ungituria maru ume o uguo tuhuta muthikwo coe ni ndirona andu aingi ha muno maingirite ni ndirona Emmy Chris and ndirona ukiuga thakira for the waves. Okay, gacoka ngona Faith Wahari ena rwimbo aroria riu rwathie nako comment ne kuragia ru tandumira rwimbo ru rugena ngutumira muthaki tuigue kana igue macini uria ikuga thakira for the waves thakira ndiyo kana uguo ni akimite kana ni atia but I want to thank God ni tondu muri hamwe na ithui muno makiria na ndirenda guku encourage tuthie na mbere tukimenyaga atiriri maru-ini uguo muini wa rwimbo atuinira niho Daudi akinyire hindi akiuga thuthuria ngoro yakwa niho Saul onare munyariri wa Kristiano atuikire wa kugaruranio agituika wa kuhunjagio kiugo kia Ngai na ni wacokire gutuika ahunjiti andikite mandiko kinya nyamu iria ciothe tuthoma marua ma Paul maria mothe tuthomaga agituika wa kumenta Timothy muru na mwaru wa ithe witu wona twamenya ati tutingithie kuraihu mura Ngai uria tha cia kaita ngitukinyira ni tugutuika andu a kugaruruka atiriri ni uraigua to kinyite muthia ni uraigua ta uhiteirie Ngai ona ndwagirwo guikara gutura muoyo ririkana Daudi uyu uria ekire ora githiria uria thutha wa ya mutumia wake na no ungicoka thome Zaburi 51 acokire akiaria akiuga we ni amenyete akiherera Ngai akiuga atiriri we mwathani ni we ni ndaciarirwo o mehia-ini na turi oro hau ni ndona rwimbo ruria Faith Wahari kuragia ati muthoni pass me by Jeriuth rwimbo rwa Jeriuth send me rwa muthoni Jeriuth ndiu kana rwimbo ruru tungikorwo rwimbo ru twina ruo ni wega korwo twathakirwo na ni njui Ngai ni agwika wega na in case rutiguthakwo tondu macini ciringi nacio ni irehaga kumenya muno korwo rutigwikiritwo mbere please bear with us next week ni rugatuika rwa guthakwo na mwathani ni ekumurathima riu koguo ni tuguthie na mbere ni ndirona ni muingirite wega biu ni ndona Monica Jerry Wanjiko. Oh my Lord, great song. Ni njui Ngai ni arathia kiugaga ona tigate nyimbo njega ona kiugo ni kiega ona mihumbira muhunjia ni njega ona matu maku ni mega ona muthaki wa mitambo no areka wega ona akwenda guthaka rwimbo ruria we ungikorwo kienda
gwika wega thiini wa ritwa ria Jesu uria ngwenda tumenye ni atiriri gutire hindi ungithie ure muno gukira uria neema ya Ngai itangigukinyira uria tugi wa Ngai utangigukinyira uririkane mwanake uria worite onako ni agithie agithukania indo cia ithe Ngai ithe ndagire kumuririkana waguo we nani turi ciana cia Ngai ona angiko twanethahia ona angiko twanoima wega-ini wake wona twamurira toigore mandiko maratura thiini wa Johana wa mbere ati tungihera mehia maitu we ni mwagiriru na ndekwaga guturekera mehia maitu ni egututheria tuhane taira akoiga ati thiini wa Isaia makuma kamuharia 16 ukai tucire ona angiko mehia manyu maturunite takarukarako ni ngumetheria na nimekuhana taira kana guoya wa ng'ondu murata wakwa ona angikorwo no thiete muno ukoima wega-ini wa Ngai ati gutire na kirigiriro ni kuri na kirigiriro o maruini mahoya-ini makuhera kuhoya mwini wa rwimbo akiuga nokuo kungituma ngairwo igai ria wendo wa mwathani koguo ihinda riri tugithie na mbere kuigua maundu maria rwimbo ruria ruri mbere itu akorwo ni gukuhoteka ruru rwa muthoni wa Jeriothi muthoni no tuhurwo nako gutikuoneka please bear na fundi wa mitambo na nijui mwathani eguturathima thiini wa ritwa ria Jesu turathimwo na rwimbo gikunengera kanya nigetha tuike wa gucia ucie nigetha ko kuri na muthikiriria uhinyirire kiria koiga riu nie muci wakwa ni ndagiteire ciana ciakwa ni ikanjiukia gutiramakania kana andu aku ni magakuyukia gutiramakania kana andu anyu ni magakuyukia wona Ngai yako wona kurekera mehia agutuaga mundu mweru mandiko makai magatura thiini wa Korintho wa terere angikorwo mundu thiini wa Kristo Jesu ni atuikaga mundu mweru mana kuria thutha makariganira andu no marore history yaku ya maundu moru no Ngai ndaroraga history yaku aroraga kuria urorete haririkana ndungata ya Ngai irahunjia kinya UK Ngai aturite ni amuhuthirite na njira ya magegania na turaga ethukagia kinya na ndawa no riu Ngai uria ohanagira mehia akimurekera mehia agituika wa cia Ngai ni njigo o muthenya thaa icio njigo o muthenya nicio ingituma we ona angiko ni uraihireirie haria Ngai akoigire ukiuma kiugo-ini kiu ukiuna kiugo kia Ngai ukiuma kiugo-ini kiria Ngai akoigire okorwo ni gia kihiko giaku Ngai tha ciake ni cia tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu we no ukorwo wi hau we mutumia wonekaga we ni wagire njira ndoni tondu riu ri ona ndukire na riri ringi ona muthuri no akuria ona hana atia akorwo ni we murutwo ri mwarimu ona nduranyita iri akona we ri we wi kindu hatari no we nduri kindu hatari tondu nduradetermine you are not being determined by your performance in school no uradetermine kumenya ati ni Ngai uria wakumbire uria wamenyire kinya ciega ciaku ciana thiini thomire kinya verse 12 ndamba gutigira hau verse 13 tungithio twetereire rwimbo reke ndore haha Beatrice Wanjiru tuned from Saudi Prophet Richard Watatua tuned from Kayore mwathani akurathime Junction wow my nephew ikara Kayore wow mwathani aramuteithia na mwike wega praise God pastor amen gwenda kuga atiriri wona kiria gitumaga andu aingi mage gucokerera Ngai niguo atiri riu andu marinyonaga atia wachana na iyo ucio njugaga ni wana wa kiroho Ngai uria wakumbire niwe uragwitaga kuga atiriri ukani gwetereire kama ukakuri nie come unto me ukai kuri nie inyu mutitikanĩtie na ni ngumuhurukia muoyo icokiri yakwa ni tondu ni ihuthu mwathani arotuteithia twiciragia andu mekwaria atia ona ungika wega andu no mekwaria ungika uru andu no mekwaria tikaboge giathikire Jehova andu maragie ugikite wega ona tani uguo hunjagia andu no maragia ciakwa akiona no manjurega itari wira wa kuruta wacha waseme na wewe utende mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu maririe cia Jesu no cia kuita gukiaria gokireo nie ni marie hata wakiongea ndio nitahubiri zaidi wona wacukana andu no mekwaria wahunjia andu no mekwaria wathoma muno andu no mekwaria wehaka makeup andu no mekwaria wonekana we munini gukira miaka yaku andu no mekwaria wacha waseme na wewe uendelee kutenda yaliyo ya Bwana koguo hera mehia maku ona ko ni uroikaine we ni we nguya ya itura ya guthukia ririkana mutumia uria watuganire na Jesu
akĩambia kũmwĩra nengera maĩ magĩthiĩ na mbere hathiĩte gũtaha maĩ gĩthima-inĩ thaa thita rĩrĩa kuoneka gũtingĩoneka andũ nĩ tondũ wa thoni nĩ tondũ nĩamenya gũtirĩ mĩciĩ atathũkĩtie no Jesu rĩrĩa amwĩrire atĩ akĩmwĩra mũthuri wa kwĩha akĩmwĩra agĩthiĩ gũcita akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ waria ma ĩni ona ũrĩa wĩnake ti waku rĩu koguo rĩ rĩrĩa mwĩrire ũguo aigire maĩ thĩ akiuga tokai agĩteng'era itũũra-inĩ nyendaga kũmimagine atĩrĩrĩ ta rĩrĩa kũ-visualize ũguo arateng'era o kũrĩa kũgeria kwĩhitha andũ nĩ tondũ wa mĩciĩ ũrĩa athũkangĩtie ugai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ marĩa mothe ndaneka ndamakire ũrĩa andũ mekuga andũ mamakaga mũno nĩ ũrĩa andũ mekuga na mũtamakaga ũrĩa ũgũgũikia iherero wacheni tumrudie Bwana maana ungekorwo uthiete muno huwezi kwenda sana nje ya uwepo wa Bwana mpaka neema yake haiwezi kukutosha nikio ndainire boni utugi muru na mwarwa ithe witũ kai twĩkĩrage hinya ngwendaga core nyandi ngwĩre ndugetigĩre andũ ũrĩa mekuga tondũ Fasati nĩ koiga atĩrĩrĩ you formed my inward parts you covered me in my mother's womb I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. That is one of my favorite verse. Florence, you are fearful and wonderfully made. Mundu arenda kuga ni gwĩtĩa it is okay. Mandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie makoiga korwo mũndũ no etĩare nĩ tondũ wa kũmenyana na Jesu. Niĩ ndĩtĩaga nĩ tondũ wa kũmenyana na Jesu na gũtuĩka ndungata ya Ngai atĩ nĩ ngũkwĩra we gũtikuga atĩ nĩ ũhĩtĩtie mũno ũndũ Ngai atangĩkũrekera atĩ agĩkũmba even in your inwards part. Wewe niĩ ndĩ mũtumia wa ciana ithatũ ndakuire nda mĩeri kenda maita matatũ 3 times 9 months times 3 nĩ cigana tatara mĩeri ĩyo yothe koguo rĩ na ndiamenyaga mwana ũcio ũrĩa aikaraga niĩ ndameragia irio ti atĩ ndaigua mũndũ ũngĩ nĩ ameria nda-thĩinĩ ũguo nĩguo Ngai atũĩ gũkĩra ũguo koguo tondũ nĩ akũĩ rĩ unaogopa watu kwa nini you are going to become the greatest evangelist the greatest counselor ya tuiretu tunini ya tumwana tunini ni tondu wako hagwitigira mwathani chako nitumie nikaeneze injili kwa mataifa yote. My goodness, can you imagine it is my song, it is my passion that God may use me. Iratuĩka ihoya rĩaku atĩ Ngai akũhũthĩre o ũrĩa we ũkwenda nĩ tondũ rĩrĩa ũgekĩrwo 3/6 ona ũngĩenda kuga Jesu nĩ mwathani ndũkahota kuga ona ũngĩenda kuga atĩ nĩ tondũ wa mũthuri ũrĩa wendete nĩkĩo ũtahunjagia ndũkahota kũmwenda ona ũngĩenda kuga nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa wĩnake ndangĩgwĩtĩkĩria ndũkahota gwĩka koguo kaba ũhunjie mwathani rĩu ũrĩ na kahinda kaba ũhunjie mwathani kwĩ thĩna na gũtarĩ nĩgetha tuge atĩrĩrĩ campaign ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuga atĩ Jesu niwe ũhotanĩte twate moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injili tũtarĩ na guoya andũ aingĩ maiyũrĩtwo nĩ guoya andũ aingĩ maiyũrĩtwo nĩ kũria andũ megwĩciria atĩa andũ aingĩ maiyũrĩtwo nĩ kuga atĩ niĩ ndingĩhota kwaria gĩthũngũ ndũkĩarie gĩkũta gĩkĩ ndĩrakĩaria ndũkĩarie lugha ya mama ndũkĩarie lugha ya taifa tokinya niĩ ndĩ Amerika na nĩ ndĩraria gĩkũyũ ndĩ Amerika na nyinaga cia gĩkũyũ ona kũrĩ makanitha matangĩnjĩta atĩ tondũ nyinaga cia gĩkũyũ I don't care nĩ sawa kĩrĩa mwathani agwĩtĩra. Let me tell you, music is a language of the soul. Wanathiĩ kũndũ ũkorio nĩ rwa gĩthũngũ kana nĩ rwa gĩthweri. My first embarrassment in the public yarĩ invited crusade na Ngai ngĩthiĩ kũingĩra njukua-inĩ ngĩũrio ona ndamenya kana ndĩ mũtumia msichana hiyo ni ya Kikuyu ama ni ya Kiswahili ama ni Kiingereza rĩrĩa twaigire nĩ gwa gĩkũyũ ngĩcokio na thutha na ũguo ndotũmire njaga kuga atĩ nĩ ngũina tiga ũguo tũkiuga atĩ niko Amerika na wanaongeaga Kizungu na hubiri na tena naweka hiyo tu ona ko ndirahunjia na gĩthũngũ watch rĩrĩa ndirahunjia na tikuga atĩ ndiũĩ gĩthũngũ ndĩnacio ona nyĩmbo cia gĩthũngũ ndĩnacio lakini lazima tujue Daudi wakati Saulu alikuwa amejawa na roho mbaya when he was possessed by the evil spirit from the Lord it is here that Daudi agathaka kinanda roho cio nĩ rwamumaga reke ngwĩre music whether you understand the language tumaga kũgĩa na deliverance. Kigoco nĩ kĩohorithagia andũ nĩ tondũ kigoco nĩ irio cia Ngai rĩrĩa agoca Ngai either waiga Yesu kamano
Either waiga Yesu pake, either waiga mwe ayate ataiwe, either hata ukisema kugoi misi. It is a language. It is a language of the soul. Mwathani arotuteidia. Na riu ihinda riri ni makaira we capacity. Oh, thank you, my sister. Thank you sana fundi wa mitambo ni kuweka hiyo song. For sure that was the song that I needed to hear. Ni rubo ruru gubatarite jiguya muno nigetha thie na mbere na gwikira ngia ya kuhujia kigo kia Ngai na kapi Theithi wario gaterere ni maikara gugwita pastor Ngai witu haiguaga language ciothe preach pastor ni niguo guthira mbere ya tondu wa riri niona mangiaga gukinjitana nikihunjia mwathani na we umenyane na mwathani ri kana umenya ati ona ngikoro urathire na kuguragia na ciana rurundo na tia mutumia uria wakirikaniro ri ni ugucoka na Ngai ni agukuiguira thiini wa ritwa ria Jesu ithu tutioro na ngikoro maiya maku matumite takarukara ko mwanake uria morite athire akirianire na ngure ni urageria kumenya ruru ni imagine ruo rwa ngurwe na manama na wakati baba alimuonea bali yake aturaga mwetereire na kehanda brother ona ndaiguire the news from the source horirie ndungata iria ingi niki guku kwina andu hio akirwo muronyo kwokire okire atutumanete uguo. There are so many elder brothers in our life kuri angera twaciaranirwo nao kuri angi aria mahunjirie tene thiini wa kira maiga riu nakio mutumia akatakire msimamo wacha nisikose msimamo lakini nihubiri neno la Bwana. Yes, mwathani arotute anugaga rurua ithe ndaendire kumenya Ngai ndaramaka as long as wamwira baba njiguira tha umwire Jesu ndoka kurathimwo niwe ndingiuma haha utandathimite Jesu ya kurathimwo niwe ndingiuma utandathimite Jesu ya kurathimwo niwe ndingiuma utandathimite. Kaba gwathikira Jehova ukira gwathikira andu aguku thi kana gukenia andu aguku thi aria matari undu mangi kana moyo waku no mwathani no akuhe moyo na no agutume ugathie kwa ngoma ugia kumwihoka. Monica Jerry ndona ni Monica Jerry wa jiko ndona ni waiga amen amen. Use me Lord, good song for sure nidetekaniria nawe. Oh God, beautiful song. Serve me Lord Jesus as your instrument. Wihoke mwathani ni akenea suthiririe ni ararora mwathani arotuteithia ithuothe turi haha tuikare thiini wa mwathani tuthie na mbere tukiugaga Jesu ni wohotanite twambararie bendera yaku gati gutiri no ngitiga ni Jesu na riu we nawe wi hau ringi ure tukorania ni tondu wa news iria raigua atuona waigua covid namba no ciraingira ni ndutaga wira thibitari na muthenya tuturaga na aru no undu ucio ndugutumaga njage kwikira hinya na njugi atiriri with or without covid Jesu no aratha na tondu covid ni ritwa na Jesu Kristo ni ritwa riria rikirite maundu kwa mangi mothe gutiri ritwa rikirite ritwa ria Jesu gutiri ungi uri na hinya tari ritwa ria Jesu to covid ingenina andu githe asthma itigeninaga andu githe ona cancer itininaga andu magaga gucietigera niki si unaona kuna mfumo nitakiruhuo kireketio kia guoya andu magetigera matingethie kanitha-ini munasema nini? Wacheni tusikie neno la Bwana vile liko. Wewe menye wewe mwene ndugeterere mawatho maria mekurutwo umenye wewe ni Ngai uratungata nigire njiratunga riu raitina mutiraigua neno la Bwana nikiwa kwangu kwa nyumba ko ni guthie kundu guthia kundu hivi ndingithie tondu ndaire wira ona ndarikia guthie orotoro chui ndina toro muingi lakini niona this is a testimony. I'm a life testimony. Ndaire wira ndie ndirakoma njikaragira gitiugo ringi ngenywa sai ngeitiriria ni toro na ndi ha no ndingeigua toro ni tondu Ngai oigaga atiriri aria metagirira mwathani merwagirio hinya na tondu ndi ha ni tondu atinyuega sai tu karege kunduria atige gutuma nyotoke thia kunyugo ndigite-ini Ngai mugaitika na riu ndingicungo na hanini ni uranyeta ta ndaire wira kwira atiriri kwina hinya munene
kwina hinya hinya monene thakame-inĩ ya Jesũ kwina hinya monene thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩ ũraigua tũraihĩrĩirie Ngai mũno tondũ wa mehia maku? Nĩ ũraigua tũraihĩrĩirie Ngai mũno tondũ wa ũhinga waku? Nĩ ũraigua tũraihĩrĩirie Ngai mũno tondũ wa ũiru waku? Nĩ ũraigua tũraihĩrĩirie Ngai mũno nĩ ũndũ wa mwĩtĩo waku? Nĩ ũraigua tũraihĩrĩirie Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwago? Reke ngwĩre kũrĩ na tha njigũ, kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arotũteithia na kũrathime na gũteithie kũmweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ nĩ kwega twaragia Gĩkũyũ. I love my mother. Aturie Pacific Waves. Pacific na mamũraramĩrio mĩhaka atĩ tũraria Gĩkũyũ andũ bate atĩ ona mũndũ Kenya kuga atĩ ona Kenya nĩ ngũcokithio njukua-inĩ atĩ ndikaine tondũ nĩ rwa Gĩkũyũ. Sasa ni nini? Atĩ ona kũrĩa ndĩ kũrĩ kanitha niĩ ndingĩtwo tondũ nĩ cia ngũire cia Gĩkũ nitaiba na nibe ona kĩnjaruo niĩ no nyine. As long as nĩ mũndũ agĩbundithia na nyina kana ingĩaria na tongues rũgarũrũke nitaiba. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩkĩre hinya ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ndirĩ na gũchallenge mũndũ kana gũtema mũndũ, nĩwe ndenda gwĩkĩra hinya. Akorwo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ugaga ndũngĩhota Gĩthũngũ tondũ ona arĩa makĩenda Gĩthũngũ nĩ maringĩte university ona cia Kenya rĩ, ithe gũkũ matikĩaragia makĩrwo mena accent, ũgũtũra ũkĩrĩraga. Wathiĩ wĩra-inĩ ũkerwo nĩ wathomire, matiakuheire wĩra ũcio tondũ ndũĩ Gĩthũngũ. I can't understand you. Kinya ona thema tũrutaga wĩra natuo tũkwĩraga atĩ I can't understand you. Kinya tũmacini tuo twene na tũthondeketwo nĩ andũ. Wacheni tuseme ukweli. Tũtũ twĩtagwo tũrĩa mwaragia na tũtwa gũpĩnja no gĩpĩnji mũndũ wona iga nĩ ũrarogine akiga I can't understand. Ucio nĩ ũndũ wa gũtũma ũtinde ũkĩhũra ngoro. Si wewe unajiunderstand mwenyewe. Yeye ndio ajiunderstand kwa sababu hakuelewi, lakini Mungu anakuelewa. Ngai nĩ aigua roroiga, Ngai nĩ akũigua kũhera gwaku, Ngai nĩ akũigua gũkaya gwaku, Ngai nĩ agũkũiguĩra tha ũrĩa aiguĩrĩire Daudi. Na ũngĩenda kũmenya deliverance ya Daudi yokire thĩinĩ wa ũrĩa andĩkĩte Psalms 51 atĩ aciarirwo mehia-inĩ. Let's see. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega. Ndikwenda gũtĩtĩrithia mũno, ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte o kũigana, na rĩu ndingĩenda nduĩke atĩ nĩ ngwaga kũhoya nawe nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akwarĩria. Ũraigua tũraihĩrĩirie mũno no ndũraihĩrĩirie guoko kwa Ngai. Tha cia Ngai nĩ njigũ o mũthenya. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, kaba niĩ ngwĩre moko-inĩ ma Ngai ũkĩra gũkwĩra moko-inĩ ma andũ. Nĩ tondũ mũndũ akũrora na angĩkwĩra nĩ ndakũrekera ndakariganĩrwo, no Ngai akũrekera nĩ ariganĩrwo. Wĩ hau, thakame ya Jesũ ĩrĩ na hinya. Tha cia Ngai nĩ njigũ igũrũ rĩaku, mũtũrĩre-inĩ waku, gĩthomo-inĩ gĩaku, mwana-inĩ ũcio waku, atĩ wabangĩte ũhiki the last minute ukiuga we ti tawe ndendaga, nĩ ndĩreciria ũndũ ũngĩ due to unavoidable circumstances. Tha cia Ngai tigakwĩra due to unavoidable circumstances. Ũraigua twathiĩte too far from the will of God that there is no hope. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rekei tũhoye. Mũigua tha na mũtũra muoyo, nĩ ndaheana kiugo gĩaku o ta ũrĩa ũkũndongoretie. Agĩkorwo kũrĩ kiugo na kĩmwe ndongerera, Mwathani nĩ ndahoya kũrekerwo nĩwe na ũcunge nĩgetha gĩtigaikare ngoro-inĩ cia andũ cia kũmahe ũguni. Nacio iria Mwathani ingĩmateithia, Roho waku aroitĩrĩria maĩ nĩgetha ituĩke cia gũkũria wendo ona ũhoro wa gũgũtungata thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ndacokia ngatho. Amen. No gũkorwo we wĩ hau ndũrĩ wamenyana na Jesũ, tũraga ũthikagĩrĩrio andũ ũrĩa moigaga, niĩ moigire ndathũkirie mũciĩ wene, moigire niĩ ndigeteithia. Kuuga kwao tikuo gũgatũma wage gwĩteithia. Ciugo iria ũrĩaragia igũrũ wa mũtũrĩre waku nĩcio ingĩtũma. Confession of your mouth, confession make possession. Wĩrathagĩre we mwene. He rwĩmbo rũngĩ nyinĩte na ndiamenya nĩ ũrathi ndoinaga atĩ mĩrango nĩ mĩhingũku, mĩrango nĩ ĩrahingũka, mĩrango ya ũtungata na rĩu nĩma nĩ ũrakĩona no ĩkĩhingũkĩte na no ĩgũthiĩ na mbere ĩhingũkaga. Na niĩ tigwĩtĩĩa ndĩretĩra. Wanjiru wa GP nake arĩ na rwĩmbo
kuruta uira ti kwegana nie ti kwegana no kuri we matwi maku ri no maigue tari kwegana no nie ni Ngai uria uri iguru muno ndiragathiriria gitutuike andu akugathiriria mwathani tugage atiriri Jehova niwe uthuthuritie ngoro yakwa niguo mwandiki wa thaburi oigire ati thuthuria ngoro yakwa baba wone kana kuri thiini wa ngoro yakwa kuri na undu no mwe wina muku utherie baba na nigutuika kiga kieru mandiko mwari wa 16 oiga atiriri ati maitho maku namo ni maonire substance yakwa ona itambitwo koguo Ngai uria wakumbire ni akumenyaga tiga kurora ucio ungi muriganitie tiga gwiciria hi no urogete ina no ko ni mwahitanirie nake no ko hi wanathukia mucii wake no ko hi ni wathukirie uiritu wake kana wanake wake. God is a God of a second chance. Ni aragwita wona wahera mehia maku ni gukurekera tondu kwanjagia na personal identity akorwo we ni uramenya ati nduramenya na Jesu Kristo naguo ni atiriri witikie Jesu ni mwana wa Ngai na ni okire getha tucokaniririe na mwathani witu ndu wa mehia maria mehirio mugunda-ini wa Edeni ucoke umumbire na kanua gaku ni tondu mundu etikagia na ngoro agacoka agakiumbura na kanua agatuika wa kuhonoka. Akorwo wi hau ni ngwenda ucokere ihoya riri thutha wakwa. Mwathani Jesu ni ndoka mbere yaku ndahera mehia magutura njugake mahinda ti makinyu ndahera mehia magutura njuga nditharagia kana ndiaga kana ndirumanaga no ni tondu ni ndarikia kumenya na kuririkanio wega ati ni tondu ithuothe turi ruciaro rwa Adamu na Hawa turi ehia ndekera mehia makwa ndika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo na undeithie guthiaga na njira cia uthingu o thiini wa Kristo Jesu ndanacokia ngatho. Amen and amen. Ako ni wahoya ihoya riu na wetikia ni wagaruruka ni watuika kiga kieru ni ingienda kumenya kana wetikira mwathani akuhonokie just send me a message either on Facebook kana WhatsApp na mwathani agukurathima na ni njui Ngai no egwika wega undu ungi ikinya ringi ingienda ukinyukie ni ria wetha ngwataniro ya mahathari itheru urithiaga kuria mabundithagia kiugo kia Ngai gitari na kudairutwo kiugo kia Ngai kirahunjio na integrity ungikiaga celebrate your moment with Joy Ministries there. By the way, I'm also a mentor ona mwathani ni ukurathima ungikiaga uguo ri Pacific Wave maturehagira mahunjio magucia kwenjera kiugo one word kuria kungi nugamaga maturehagira kiugo fiu Glorious Television headquarters in Kenya maturehagira kiugo fiu mwathani arokurathima kana ingimenya kuri uri niguguteithia ku Google the churches of integrity that are around you. Mwathani akurathime na gwike wega njokerie ndungata ya Ngai ngatho kiario wa Prestige nigwitikagira tukagayana pulpit ino nawe ngaikarira gaturu atari gwakwa ndi ono kandigoro uguo no kamenya ndigo take over. Ngai arokurathima ni tondu nuramenya agenda ni imwe we depopulate hell and populate heaven. Mwathani amurathime tabarina ino yakwa njira kiugo ndimirehaga hindi ciothe Friday ndimirehaga a little bit later no umuthi ningwenda kuigirira gatene nikio ndona kabathi kiambe ndikihunjie nigetha hote ukiruta wira ucio ungi na mwathani ni eguturathima na tuike wega na riu tutana kiri ni yakwa ni ndarikia no hau hangi hau ki entertain na ciugo na aria makiuma ho ihereke nyambe ndore aria matujoin riu tukenda guthiririkira ni ndona othe ni ndona muri hamwe nani abithi wa hari na ko ndugwicite. The good thing ni ati I share this video with Kenyan American Sisters Power. Okay nigushare riu mwathani ni eguturathima na tuike wega ni tondu ni mwega na wi mwihoke na ni mwihokeku na tikurikia twarikia ni 24/7 ena tabarire ngiroka na mwathani egukurathima.